Our governor na my colleagues MCA a Kiambu na ageni arĩa othe mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ na aikari a Karaĩ, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Wa mbere nĩ ndĩrenda kũnyita gavana witũ ũgeni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Karaĩ na ndĩmwĩre thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Karaĩ nĩ twendete ageni, na njoke njuge ithuĩ tũtiendaga mbara, tũtiendaga ngũgĩ ngũĩ, ithuĩ no tũkori no tũkoririo, kana tiguo? Ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ na tũtingĩenda ona mũthenya ta wa ũmũthĩ kũgĩe kwage thayũ, tondũ ũguo nĩguo tũĩ gũthingata, kana tiguo andũ a Karaĩ? Reke njĩre majority leader, my senior, niĩ ũrĩa njugaga, niĩ ndĩna ngoro ya andũ a Karaĩ na gavana no tũmũnyitĩrĩire, na ũrĩa njugaga rũcinĩ noguo njugaga hwaĩ-inĩ, ona noguo njugaga ũtukũ ona mũthenya, kana tiguo? Nĩ ndĩ ndamwĩra mũhũre gavana, andũ a Karaĩ, nĩ ndĩ ndamwĩra mũikĩrie gavana ihiga? Ndĩmwĩraga atĩa? Tũmũnyitĩrĩre. Na githĩ toguo tũreka ona ũmũthĩ? Ona kũrĩa tuma tũraiga gavana no mũhaka tume nake, kana tiguo? I ndaigua mwaiga mũtiatindĩkĩrĩirio gũthura gavana, nĩguo mwamũthurire na kwenda. Niĩ rĩ, na ndĩna kura ĩmwe rĩ, no ndĩmwĩre mũtigathure gavana, kana tiguo? Kwoguo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ndĩramwĩra tũnyitĩrĩre gavana, na gavana nĩ atwĩru nĩ kwĩ maũndũ tũrona. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũiyĩrire basarĩ, githĩ tiguo? Basarĩ icio nĩ ciaũ? Ciumĩte kũ? Ũmũthĩ nĩ twagwatia matawa, matawa macio nĩ maimĩte kũ? Githĩ ti kwa gavana? Twĩna ECDE, na rekei ndĩmwĩre ECDE ici tũrona tũrona haha ciakĩtwo Karaĩ, cukuru ciothe ithathatũ cia Karaĩ. Mũtingĩhũra rũhĩ? Gavana Tũgaka Riũnderi, tũgaka kũrĩa Wambaa, tũgaka Gĩkambura Primary, tũgaka Gĩcarani, na rĩu ũmũthĩ gũkũ nĩkuo twakĩte. Githĩ githĩ ndarutĩte wĩra? Nĩ tũrona ciĩko ciake na matawa, na rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ rĩa gavana gũka kũgwatia matawa thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, ona matawa no megũka mangĩ. Gavana matawa nĩ ararehe mangĩ, kana tiguo gavana? Nĩ ararehe matawa mangĩ, kana mũtikwenda matawa? Ithuĩ mũtirenda matawa? Ta rĩu bara ĩyo ũguo ĩrekĩrirwo matawa marakinyire hau, ithuĩ to twende mathiĩ ũguo manyitanio na Gĩkambura na kũrĩa kũngĩ kũgĩe na matawa. Ta rĩu gavana, nduka-inĩ icio cia Gĩkambura kwĩna waganu, na hau onaho nĩ tũkwenda matawa. Kwa ũndũ ũcio tũngĩhũra gavana nĩ tũkuona indo? Niĩ MCA ndarĩ kĩndũ, MCA ndarĩ kĩndũ, na indo ciumaga kũrĩ ũ? Kwĩ gavana, kana tiguo? Ĩ, githĩ citiumaga kwĩ gavana? Ũyũ nĩwe gavana tũĩ, na nĩwe tũgũcapoti, na nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ, na gũtirĩ kũndũ arathi, kana tiguo? I ona andũ acio marathi makiuga atĩ kwĩna My name impeachment is motion ya kũingata gavana, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, na tũtingĩ support, tũtira support. Kana inyuĩ mũrenda atĩa? Ũcio tũtiraigua ũguo, tũtiraigua, kana tiguo? I koguo rĩ, andũ aitũ rĩ, rekei tũnyitĩrĩre gavana na tũhoere thirikari yake Ngai nĩguo amĩhe hinya, amĩhe mbeca ĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra, kana tiguo? Ta rekei ndĩmũrie, wĩra ũcio wothe gavana arutĩte rĩ, mũreci arutĩte e wika? Niĩ ndirĩ ndarega, tũrutĩte hamwe na gavana, tũrutĩte hamwe na gavana. Atĩ eh? Atĩ kĩ? Atĩ kĩ? Tũrutĩte na gavana. Niĩ nĩ niĩ hĩtũkĩtie bajeti ndongoretio nĩ majority leader ũyũ, na nĩkĩo ndĩ na hinya wa kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ndĩrasupport maendeleo ma gavana tondũ nĩ njũĩ kũrĩa maimĩte, kana tiguo? I kana tiguo? Ũguo nĩguo kũrĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Gavana Nĩwe ũrutĩte indo, kana tiguo? Tũmũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra. Na ndĩmũrie atĩrĩrĩ, andũ a Karai, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ĩ ũria ndĩũrie atĩrĩrĩ, gavana tũraiga nĩ two term, githĩ tiguo? Gavana nĩ two term, gavana nĩ two term, githĩ tiguo? Ona icembe rĩ, gacembe kanyu rĩ, ona kũrĩ ĩ nĩ two term. Ĩ nĩ tũkĩrehete maendeleo na gavana ĩ aya nĩ sawa sawa. Gavana tũgũsapoti na tũtigĩrĩre wĩra waku nĩ warĩkia. Asanti sana na Mungu awabariki. Haya, tũhũrĩre icembe makobi. Atĩrĩrĩ, mwere icembe atĩ we ndakanoe icembe gũthiĩ gũtamũra gavana wa Matangi. Nĩguo mwamwĩra. Ũguo ũguo haha mũthenya ona ũtukũ augage oro ũguo. Nĩguo twamwĩra. Nĩgetha hĩndĩ ĩyo tũkamũ associate na wĩra wa gavana. Angĩkahonoka hihi nĩ mũkamuohera. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime, mwĩhũrĩrei makobi. Aya, ndĩrenda gwĩta MCAs, tafadhali kujeni. Nĩ mũkenaga nĩ MCAs ya Kiambu arĩa manyitagĩrĩra gavana wa Matangi mararegire mirioni 100. Aya, ũkai haha o getha gavana wa Matangi atũre muoyo. Mũhũrĩre makobi. Onake tũmwĩtaga mũndũ ireri nĩ wa kũrĩa Bibilioni, makobi. Twĩna mheshimiwa Kahũra wa Kĩganjo Gatũndũ South, makobi. Tuko na mheshimiwa Wanjiko, huyu ni wa kutoka Kiambaa, makobi. Twĩna mheshimiwa wĩtagwo Beki wa Limuru, makobi. Twĩna mheshimiwa wĩtagwo Koigi wa kũrĩa Cianda. Twĩna mheshimiwa Sine Brian Simiu Muluya, amechaguliwa Kahawa Wendani, makobi. Twĩna mheshimiwa Monica Keguro wa Gatũndũ South. Onake nĩ wa gũkũ kwanyu, tũmwĩtaga Gladys Wambui, tũmũhũrĩre makobi. Twĩna mheshimiwa wĩ haha wĩtagwo Teacher Alice, nake nĩ wa kũrĩa Kabete, tũmũhũrĩre makobi. Tũngĩ mama yo, semeni mama yo, mama yo nĩ ũcio nĩ acagũrĩtwo kũrĩa Kabete. Ũngĩgathiĩ Wangigĩ thoko ũhũte ũrĩe no nyue, ndũkarĩe uge nĩ mama yo, makobi. Ũyũ nake tũmwĩtaga KK, ũyũ nake acagũrĩtwo Mũcatha Kĩamba. Ũyũ nake tũmwĩtaga Professor Ngaruiya na Professor Ngaruiya nake nĩ wa kũrĩa Ngeca Tigoni, tũmũhũrĩre makobi tafadhali. Ũyũ nake etagwo Father George, nĩ wa kũrĩa Nashu, makobi. Ũyũ nake tũmwĩtaga Mheshimiwa Thogori, acagũrĩtwo Gĩtarũ, tũmũhũrĩre makobi. Ũyũ nake tũmwĩtaga Nyũtũ wa Mwere, njamba nini ĩno nĩyo andũ a kũrĩa Arari marahe gĩtĩ kĩa mũmbunge, makobi. Ũyũ nake tũmwĩtaga Shira Gathoni, nĩ wa kũrĩa gwitũ Juja, makobi. Uja marafiki yangu ni wa hapa, naitwa Lawrence. Hii ni jeshi ya Wamatangi, atumpigia makofi. Ũyũ nake tũmwĩtaga Esther Irungu, nĩ wa kũrĩa Ruiru, makofi. Tuko na Winnie wa kutoka Juja, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wangoi kutoka Kiambaa, makofi. Tuko na Zipi Ndua wa kutoka Githunguri, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wachera kutoka Ruiru, makofi. Ũyũ nake tũmwĩtaga Kinyanjui, acagũrĩtwo Rari Kĩrenga. Andũ a Rari Kĩrenga maugire watheti kwĩremwo, makofi. Haya, tuko na Peter Wainaina, ũyũ nake etagwo Boxer, ũyũ nĩ wa kũrĩa Karori Banana, tũmũhũrĩre makobi. Haya, twĩna Mheshimiwa Edi, ũyũ nĩwe ũcagũragwo nĩ kura ya gavana wa Nyathũna, tũmahũrĩre makobi mega. Tũkĩrĩ na mheshimiwa ũgwĩtwo Peter Mbũrũ kana Mandevu, na nĩ arĩ formula ya arũme ya kũrera nderu, nĩyo ngũmũhe microphone amwĩre. Asante sana, Your Excellency Governor Kimani wa Matangi na andũ othe a Mayai. Twatea Mayai hĩ, Ngai nĩ mwega. Wana Mayai hĩ hoe.